Ati matuko-ini ma muoyo wakwa maria ngutura thino ati nimenyete wega no tugi wothe umanite kuri we reke kunyitio geni thiini wa tabarira mugambo wa murimi njita Kimiti wa Gitau umuthi ndiri muthe thiini wa kaunti ya Naikuru guku ni kwa His Excellency Governor Lee Kinyanjui na muthenya umuthi tukite kundu gugwitwo Mau nigetha tuhote kwaraniria na murimi witu mwite mundu ugwitwo Ngigi na Ngigi miaka yo ikuhinga miaka makiria ya 10 akoretwo thiini wa urimi wigi horticulture ni kuga ati ni arimaga indo iria ukoragia cia mieri minini na ikahota gukorwo igithie thoko thabari yake ndikoretwo atikiri o uguo nywe ni koretwo na miambato mikuruko ni gukorwo agitutariria no atiriri ikihũthĩtio nu ihũthĩtio ni mundu mwite wega Equity Bank niki ni tondu gwakinya ni uhoro wigie we guthi gukua karati ciake gukua mboga ciake gukua waru ciake ni rugano rukorwo rwi ruritu muno koguo magatigirira ngari ni oneka wakinya ni uhoro wigie itinga ni rioneka wakinya ni uhoro wigie karuni ni koneka hihi nawe ugietereire ki tutiotinda ha chai na karara reke tuingire guku tuhote kumenya atiriri Ngigi niki atuhaririirie hatakiri undu ungi twaririe ati matuko-ini ma muoyo wakwa maria ngutura thino. Mzuri sana. Thank you very much. Yes. Uhirio haha uguo. Yeah. Niĩ manjĩtaga Kimiti wa Gitau. Okay. Na magagwĩta Njĩtagwo Ngigi wa Thuku. Haha hetagwo Mau Narok. Yes. Thĩinĩ wa Nakuru County. Sub county ya Njoro. Twanarĩma indo nyingĩ. Nĩguo. Rĩu tũgĩcoka tũgoka karati. Na ningĩ karati aka no nginya tũrĩme nĩ ũndũ wa kĩndũ ta crop rotation. Kiwango kĩrĩa ingĩenda gĩa kũrĩma gĩtingĩigana mũgũnda ũrĩa ndĩ naguo. So mĩgũnda nĩ gũkombora tũkomboraga na twambĩrĩirie na wĩra tũnini tũmĩgũnda tũnini tũkuota. In fact ona kana tukĩambia kũhanda twahandaga na tũraini twakararaga tũraini koguo tũthiĩte tukĩgainagia experience ũrĩmi-inĩ wa karati nĩgetha ũrĩme nĩ ũrabatarania capital nĩ ũrendeka na mbegũ ndambĩrĩirie kũrĩma through kũhũra ciĩbarũa kũrĩ arĩmi arĩa marĩ kwa ihinda rĩu arĩa marĩmaga hĩndĩ ĩyo koguo nĩ ũgacokanĩrĩria tũbeca tũnini kuma gĩbarũa-inĩ ũgathiĩ ũkĩambagia kũrĩma ũkahora wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthondeka tĩri waku yani nĩgetha ũhande karati yaku kĩndũ kĩa mbere no nginya ũtigĩrĩre mũgũnda ũcio nĩ mũtheru nĩ twambaga kũhũra ndawa cia kũmia ria rĩrĩa rĩ mũgũnda-inĩ ũcio angĩkorwo mũgũnda ũcio ũrarĩmĩtwo kĩndũ gĩgũtiga ria no angĩkorwo mũgũnda ũcio ũrarĩmĩtwo kĩndũ gĩtaratiga ria ta waru rĩ warĩkia kwenjwo rĩ tũcokaga kuo tũkaĩkĩra andũ makongania waru icio mbegũ icio iratigarĩte kũu tondũ mbegũ icio thĩinĩ wa season ya karati igakorwo ciĩ ria waru koguo ndĩgakorwo necessary thĩinĩ wa karati kau koguo nĩ ũgabatarania tũkaga tũkongania mbegũ icio twarigia kũngania mbegũ icio tũkaingĩria itinga twarigia kũingĩria itinga rĩu no gũcimba rĩcimbaga ithuĩ tũtitindaga tũkĩhũra atĩ harũ atĩ na randa iria ciaikagwo atĩ kaigananio o hau itinga rĩrĩ rĩgoka riumĩtwo thutha na mbegũ in fact ndawa ĩyo ya mbere ya ria rĩ nĩ ndawa ciĩ raithi mũno tondũ kwa ihinda rĩrĩ irauma ciringi 700 800 rita ĩmwe na ĩka ĩmwe ĩrabatara o rita ĩmwe ndĩrabatara makĩria ma rita ĩmwe rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩgũkorwo na cost nĩ labor tondu nakuo kuhura ri ĩka ĩmwe macini itinga rĩhũraga na ciringi 500. Nĩ kũrĩ mbegũ cia karati tofauti kana ciothe nĩ mbegũ ĩmwe tu? Mbegũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. In fact mbegũ icio ona imwe ciũkaga kwa ihinda inini thĩinĩ wa field ikaga kũmake performance njega ciakorwo ikĩhera thĩinĩ wa market ya area ĩrĩkũ ya area no rĩngĩ igathiĩ kũndũ kũngĩ no nĩ kũrĩ mbegũ iria ithuĩ andũ a area ĩno makoragwo specified nacio gũtiagĩte mbegũ ta mĩthemba 4 kana 3. Hihi karati rĩrĩa yakinya kũhandwo nĩ kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha kana ona ningĩ thumu kana ona kĩndũ kĩa gũmĩteithĩrĩria kana hihi nĩ kĩĩ gũkorwo ĩkĩrĩa ihinda rĩu gũkorwo ĩgĩkũra? In fact nĩgetha ona karati tũhote kũrĩma na njĩra ĩyo nene mũno rĩ nĩguo ũrĩmi ũrĩa wĩna raithi mũno kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ũrĩmi ũrĩa ũtatinda ũgĩciria ũhoro wa bataraitha rĩrĩa ngona mũgũnda ũcio nĩ kũ broadcast just ũthiĩ ũhurunjĩte mbegũ ciaku koguo hatirĩ ũndũ tũkaga ithuĩ tũka apply fertilizer na ona tũtitindaga mĩgũnda ĩyo tũkĩmĩita thumu kĩndũ kĩrĩa karati ĩbataraga no kĩndũ kĩmwe ndũkamunya karati ũcakie karati mũgũnda ũcio koguo no nginya crop rotation koguo ĩsurvive na kĩrĩa kĩrarĩagwo nĩ mũmera ũrĩa ũrarĩ mbere koguo tũtingĩhanda karati maita merĩ tondũ no igua mũgũnda ũcio tũtikũ top dress at all no ũkorwo ũhandĩte waru ũhande mũgũnda ũcio karati no ũkorwo ũhandĩte ngano kana mbare no ũhande mũgũnda ũcio karati no ũkorwo ũhandĩte minji ũhande mũgũnda kana kabici ũhande mũgũnda ũcio karati. He tũrũgi tũtambi kana mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgomera karati rĩrĩa ũkorwo ĩgĩkũra? Nĩ harĩ na mĩrimũ ĩyo rĩ nĩ mĩrimũ mĩthemba tofauti kwĩ mĩrimũ tũmĩtaga gathuri ũgakora karati kau gaku nĩ kanyitwo nĩ mũrimũ kagĩa na shock gatina neneha nĩ karegera thĩ kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ta rust ũngĩaga kũmĩ control mĩrimũ ĩyo rĩ nĩ ĩrĩaga karati kau ona gakaga gũ-perform koguo nĩ endaga tũkorwo na follow up ya karati kau na thĩinĩ wa area ĩno itũ rĩ ona ataramu icio tũkĩrĩ nao acio a kũruta wĩra ũcio na gũtũelimisha
murimu uyu ni murimu fulani ukwenda ndawa fulani. Gwĩ gĩthomo kĩrĩa mihi arĩmi a gũkũ marĩmaga karati macemanagia makerwo atĩrĩrĩ nĩ twathi kũmũthomithia. In fact nĩ tũrĩ nginya ikundi cia arĩmi cikorwo inyitanĩte na nĩ tũgĩaga na opportunities cia gũka tũgĩthomithagio nĩ makambuni ma ndawa na andũ arĩa ma distributors a ndawa arĩa me thĩinĩ wa area ĩno ya Naikuru. Ta tũtarĩria atĩrĩrĩ rĩu karati ta ici rĩ nĩkĩ gĩtũmaga cihane ũũ? Karati nĩ ihuanaga ũguo nĩ ũndũ wa mũgũnda, type of soil. Mũtĩri guo mwene ũngĩkorwo nĩ tĩri ũrĩa mũnyitanu clay soil, karati nĩ ĩgĩaga na disformation, koguo nĩ aga gũkorwo ĩ karati area smart ũrona atĩ nyoroku wega ona nĩ ĩregaga kũraiha. Kĩndũ gĩa kerĩ kĩrehaga thĩna ũcio nĩ mbegũ. No camani na mbegũ rĩngĩ ndĩrarĩ mbegũ quality njega. Okorwo he ũrĩmi ũkoragwo create job opportunity nyingĩ no create na wide nĩ wĩra ũyũ wa karati. Tarĩu we woka wangora mũgũnda, karati gaka nĩ kahande, mũndũ ũrĩa wahandire nĩ onete wĩra. Karati gaka nĩ karĩmĩirwo, mũndũ ũrĩa warĩmĩire nĩ onete wĩra. Karati gaka ũmũthĩ ũyũ twĩ harvesting twĩ nawe mũgũnda, gwĩciria nĩ ũrarora ũkona andũ arĩa wĩ nao mũgũnda. Andũ acio nĩ andũ aingĩ, nĩ makĩria ma andũ 40 na karati kau nĩ ngari-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩgũkua mũndereba ũcio hau nĩ ekuona wĩra. Karati gaka karĩkia kuma nĩ karathi process ĩngĩ gĩgũkora andũ angĩ ningĩ ta 20 magetereire, nĩo megũthambia magapaki ngũnia-inĩ macoke magatume na magabokere ngari nĩgetha gathiĩ thoko. Kuo nĩ ũrĩmi thĩinĩ wa ũrĩmi ũrĩa wothe wandĩkaga andũ kana ũrĩmi ũrĩa ũteithĩtie thirikari ya kaunti ĩno ya Naikuru gũkorwo yũkĩrĩte. Cost of production thĩinĩ wa tarĩu ĩka ĩmwe ĩgũkorwo ihana atĩa? Ĩka ĩmwe rĩ gũkũ nginya ũkombore mũgũnda rĩ no hande karati kau rĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna ngiri 30 nĩ akoragwo arĩmĩte ĩka ĩmwe yake. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩhania na rĩrĩa mũkuga atĩrĩrĩ nĩ tũkũrĩha mathirĩ maitũ nĩ tũkũrĩha andũ aitũ a wĩra kana ona ningĩ nĩ ndoka ndagũra karati gaka ndenda gwatwara marigiti ona kangemi kana ona kũrĩa kũngĩ gũthi gũkendia. Hihi ta tũtarĩrie mũrĩhanagia atĩa na mũrĩhagwo atĩa? Wathi thoko-inĩ wendia rĩ kũrĩa thĩinĩ wa thoko nĩ kũrĩ ma agents arĩa mekuma ndira na wĩra ũcio wa kwendia karati, waru, indo iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa marigiti nĩguo gũkoragwo. In fact no tũtiuma gũkũ, ngari ici no matara marumo magathiĩ akendia rũciũ gatũmĩrwo receipt yaku na ĩkorwo ũkĩmũhete thimũ to ũgĩikĩrio hau. Maũndũ nĩ mahũthire rĩu. In fact because Equity tũhũthĩirie mũno tondũ nginya kara-inĩ yatũreheire tũtiumaga na gũkũ mĩgũnda-inĩ atĩ twate mahinda twathiĩ bengi atĩ twathiĩ gwetha raini atĩ tuone mbeca tũciĩtagĩria harĩa. Na nawe ũngĩkona gathirĩ gakwa na ndĩrenda kaingĩra Equity-inĩ oya kanamba ka Equity ikia hau. Na hau niho ngwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ ndũkae kwĩritũhĩria mũtũrĩre, nĩkĩo Equity yokire gũkũhũthĩria njĩra ciothe cia marĩhi ĩgatigĩrĩra atĩ we rĩrĩa wakinya nĩ ũkwenda kũrĩhwo kana rĩrĩa nĩ ũkwenda kũrĩha andũ aku a wĩra ũgakoragwo wĩna mũtambo mũhũthũ wa Equity ũgatigĩrĩra atĩ we nĩ wahota kũrĩha andũ aku ona korwo nĩ kũrĩhwo kĩrĩa we ũrendia rĩ nĩ wahota kũrĩhwo na njĩra ya Equity na mbeca ciaku ikaingĩra thĩinĩ wa account. Ona niĩ wagĩkinya nĩ ũhoro wĩgiĩ record keeping rĩ ndũgũkĩhota gũkorwo na record ciaku njega tondũ wathi kũrĩa nĩ ũkũmera ta ndũrerai kana iria ndĩrendaga ngigĩa njikĩrie kana nĩ cingĩrĩte, ũgakorwo wĩ mũndũ mũhũthũ o ũguo. Na to ũguo nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ arĩa othe makoretwo gũkũ makĩringana ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria wĩra nĩ wahũthĩrio wĩra, werwo atĩ wĩna ciringi ciaku ngiri 30 nĩ ũgũkorwo ũkĩhokora kũrĩma ĩka yaku ĩmwe ya karati. Na hihi nĩ akwĩra ndũracibatara ciĩ ciothe ũgwĩka atĩa? Ndũingĩre thĩinĩ wa thimũ yaku ũhihinye *247#. Waingĩra hau nĩ ũkũhota kũingĩra thĩinĩ na nĩ ũkũhota kuoya ngombo ya kumania ciringi 100 o nginyagia mirioni 3 ũgĩgetereire kĩ? Kaũndũ kahũthũ Equity nĩ kũhũthĩirie wĩra.